tha igire hetokete ndagika 14 ndere tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo na Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a niko koretwo ndauga tugataga na makanitha ma CFS Bunyala niho muno tumuonaga nongenda kumuona tigani tari ugo gukora gukoretwo gukire na maundu maingi muno no nginya twathikire thirikari ni akoragwo na mutungata muthenya wa Wednesday na nĩ ndĩrenda kũhe mweke ũyũ na nĩgetha akorwo agĩtũrathima na kiugo gĩtheru kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩnjũĩ no gĩgũkũrathima wĩ harĩa ũrĩ kũgucia gĩtĩ gĩaku we ũraruta wĩra waku wa thimũ yaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimirwo nĩ ndungata ya Ngai na ndauga nĩ baba ũrerete ciana nyingĩ na niĩ admire especially their relationship with Apostle Kimani. Kaya mwabararĩtie ũguo kamwabararia ona arĩ mwana wake na gathie na mbere gũtuĩka tu nĩ akũmũsupport na kina Bishop Wanderi na ngĩingĩ mũno tũtoĩ kina Pastor Joyce mwathani tũramũrathimĩte na atuĩke wa kũmwĩka wega. He's a father and a spiritual father we respect, especially na njĩra ya ũreri Ngai witũ arogũtũũria na atuĩke wa gũgwĩka wega. Cihatitaraga thaa igĩrĩ na ndagĩka 15 rĩrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a na nĩgetha akorwo agĩtũrehera kiugo gĩa Ngai rũcinĩ rwega. Kũgeithia mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Niĩ na niĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a njagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Tũkoragwo harĩa Bunyala Road harĩa cinyitanĩire na Uhuru Highway. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwarĩria ndeto nini cikoniĩ maũndũ marĩa mahinda ta maya matũkorete mũndũ enda gwĩke na marĩa Ngai areka na nĩ wega tũrore kiugo kĩa Ngai. Harĩ hĩndĩ ĩmwe tene Mwathani augire ndekwenda kũigua nyĩmbo rĩngĩ atĩ nĩ egwĩka kĩũndũ gĩgũtũma kwa Israeli kwage nyĩmbo, gũtigũkorwo na mĩcemanio rĩngĩ, gũtigũkorwo na kũruta sadaka, nyĩmbo cithire, pati cithire, maruga mathire. Na andũ nĩ mamakĩte mũno maiguĩte ndeto ta ĩyo, mationaga ta kũngĩgĩthiĩ ũguo no nĩguo agĩthire. Bũrũri nĩ wakĩingĩrĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na gũtiacokire gwĩkwo mohiki, gũtiacokire gwĩkwo maruga, gũtiacokire gũkorwo na nyĩmbo na sadaka citiacokire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na Ngai nĩ aheanire itũmi iria citũmaga etĩkĩrie thĩ gũthiĩ rĩmwe ũguo gwaikara rĩ nĩ arekagĩrĩria thĩ hane ũguo maũndũ marĩa mothe ma ndũire andũ mathiaga namo magathira. Na ndeto ĩyo yandĩkĩtwo Amos 5 mũhari wa 8. Amos 5 mũhari wa 8. Tareke gũthomera wĩigue ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra. Mwathani nĩwe wombire itutu cia njata iria ciĩtagwo kĩrĩmĩra na karaũ. Nĩ Amos 5 mũhari wa 18. No ndambĩrĩria mũhari wa 8 no nĩ tũikũrũke na hau kĩanda. Kuoguo harĩ njata ciĩtagwo marĩtwa ta macio Ngai nĩwe waciũmbire kũrĩa igũrũ. Na nĩ mũkũririkana nĩ kwerirwo thikũ cia mũico cia kwĩrĩria njata nĩ cikambĩrĩria kũgwa. Toguo mũraiguire gacunjĩ ka njata karagũire kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kĩu ihiga kuma igũrũ nĩ gacunjĩ ka njata gatũkaga gakagwa. Ngai akenda gũtwĩra thikũ nĩ cigakinya. We ngĩ njata nene nĩ kũhĩa yahĩire. Kau nĩko gacunjĩ karĩa karakinyire. Rĩu rĩ maandĩko magakiuga Ngai wĩra ũrĩa arutaga nĩ mũnene, ningĩ nĩwe ũtumaga thutha nĩwe ũtũmaga thutha wa nduma nene kũroke gũkĩa. Ũguo nĩguo Ngai ahana, nĩ powerful. Ona thutha wa mũthenya gũgatumana gũgatuĩka ũtukũ. Acokanagĩrĩria maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũra gũkũ thĩ, rĩĩtwa rĩake nĩ Mwathani. Na nowe ũrehagĩra arĩa marĩ hinya mwanangĩko o hamwe na nyũmba ciao iria ciakĩtwo na thingo cia hinya. Rĩu agĩkiuga mũhari wa 10 harĩ maũndũ ndĩramũcirithĩria inyuĩ rĩ ndĩmũthũire mũndũ o wothe ũcaragia kĩhoto. Ĩyo nĩ verse 10. Mũndũ wothe ũcaragia kĩhoto nĩ mũndũ tekũhakana, ndekũruta kĩndũ, arenda maũndũ mothe mathiĩ straight atĩ nĩ mũmũthũire. Ngai arĩ kuona maũndũ ta macio rĩ na nĩ kũbangabanga ũrĩa kũninĩra andũ raha. Na mũkamenereria ũrĩa waragia ũhoro wa ma. Na mũndũ ũrĩa ũraria ma akamenererio cio nake gũtũra aragia atĩa. Rĩu kwenda tũikare atĩa twagĩtũra twaragia ũguo tũgateithĩkĩra ku. Mũkamenereria mũndũ ũrĩa waragia ma. Na rĩrĩ tondũ nĩ mũhinyagĩrĩria mũthĩni mũkamũtunya irio ciake na mũkeyakĩra nyũmba cia mahiga maicũhie rĩ we no waigua
Ngai age na bũrũri-inĩ nĩ gwakwo nyũmba cia mahiga maicũhie, na mbeca icio cia gwaka mahiga macio maicũhie nĩ gũtunyanwo iratunyanwo, harĩa cirauma nĩ gũtunyanwo ciratunyanwo. Rĩu Ngai nĩ athanaga bũrũri ndũgũthiĩ ũrĩa ũthiaga. Na mũkeyakĩra nyũmba cia mahiga maicũhie rĩ, mũtirĩ hĩndĩ mũtagatũra thĩinĩ wacio. Mũhandaga mĩgũnda ya mĩthabibũ na mũtirĩ hĩndĩ mũkanyua ndibei yayo. Koguo maandĩko makauga atĩ ũngĩaka nyũmba ya gwĩcũhio mahiga, mwake manyũmba maingĩ mecũhĩtio mahiga, na mbeca icio nĩ gũtunyanwo citunyanĩtwo nĩ cia gũteithia thĩni, cigathiĩ gwaka manyũmba macio maicũhie. Ngai nĩ atuaga itua rĩa kũgarũra thĩ ĩhane ũndũ ũngĩ. Mwathani wa 12 ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ũrĩa mehia manyu maigana, na ngamenya ngero iria mwanagera. Mũnyamaragia andũ arĩa athingu, mũkamũkagĩra mahaki. Na bũrũri ũngĩtĩkĩra andũ magĩtĩkĩra kũhakwo mũno, atĩ o harĩa wathiĩ nĩ kũhakanwo, nĩ gũkinyaga handũ rĩu Ngai akagarũrania. Yani akaharagania mĩũndũ icio ciothe cigathira, gũkaga ũndũ kũngĩkwo. Na mũkahotomia waragania magoti-inĩ. Na andũ mathiĩ igoti-inĩ rĩ, andũ arĩa mena kĩndũ makahotomia cira. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ akahotwo, na nĩwe ũragĩrĩirwo nĩ kũhotana. Maũndũ macio mothe nĩ mũranyita maũndũ macio mothe ndathoma, maũndũ macio mothe mangĩoneka bũrũri-inĩ. Andũ arĩa ogĩ na mathomaga Bible nĩ mamenyaga nĩ gũgũka kĩũndũ gĩa kũgarũra maũndũ macio mothe. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, tuai na ngoro cianyu mũhari wa 14. Ndathoma Amos 5, ona ũngĩcoka ũmĩcokera nĩ ũkuona noguo. Amos 5 mũhari wa 14. Tuai na ngoro cianyu gwĩkaga maũndũ marĩa mega, no ti marĩa moru, nigetha mũtũre muoyo. Mweka ũguo, Mwathani Ngai mwenye hinya wothe nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ o ta ũrĩa mugaga. Koguo aya nĩ andũ maugaga Ngai arĩ hamwe nao, no ndarĩ hamwe nao tondũ maũndũ macio mothe twathoma nĩmo mekaga. Na maya nĩ maũndũ serious. Maũndũ maya Ngai auga matũmaga arehithie kana etĩkĩrie kĩthĩna gĩũke bũrũri-inĩ rĩ, nĩ maũndũ maingĩ. Tũigua haha ti itherũ rĩho, nĩ mũthũire mũndũ ũrĩa ũcaragia kĩhoto, ĩyo nĩ verse 10. Kũmenereria mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa ma, kũmenereria ahunjia mamenagĩrĩrio, tigana na ahunjia acio, no mbeca mare. Kũmenereria andũ acio mararia ũhoro wa ma, gwĩtaga hau mbere kũharaganio bũrũri. Andũ maremwo nĩ gwĩka ũrĩa makaga, na nĩkĩo mĩrimũ ta ĩno yũkaga. Na mũrimũ ta ũyũ woka nĩguo ũninaga ndaci, ũkanina nyĩmbo, ũkanina mĩhang'o mĩingĩ, na ta rĩu Kenya nĩ ũninĩte. Na thĩinĩ wa hĩndĩ ya tene woka ta gũkũ waninaga nginya andũ nginya matiĩcokaga gũkoma mũndũ akuhanĩrĩirie na ũrĩa ũngĩ. Ona gũkũ nĩ afadhali. Na rĩrĩ tondũ nĩmũnyagĩrĩria mũthĩni mũkamũtunya irio ciake, na mũkeyakĩra manyũmba nyũmba cia mahiga maicũhie rĩ, mũtirĩ hĩndĩ mũgatũra thĩinĩ wacio. Waka nyũmba ĩna mahiga mecũhie, na nĩ kũiya wĩiyĩte, mbeca icio tunyanĩte nĩ mũthĩni ũngĩcirĩte, atĩ maandĩko makauga atĩa? Mũtirĩ hĩndĩ ũgatũra thĩinĩ wa nyũmba ta ĩyo. Mũhandaga mĩgũnda ya mĩthabibũ, mũtirĩ hĩndĩ mũkanyua ndibei yayo. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ũrĩa mehia manyu maigana, ngamenya ngero iria mwanagera. Mũnyamaragia andũ arĩa athingu, mũkamũkagĩra mahaki. Koguo rĩrĩa ũrona kũraheanwo kĩndũ bara-inĩ, kũrahakanwo, nĩ gũcotha Ngai, nĩ kũmũthirĩkia. Na maũndũ macio nĩmo bũrũri twagĩrĩirwo nĩ gũtiga, nĩgetha kũgĩe na thayũ, na nĩgetha mũrimũ ũyũ ũthire, na ĩrĩa ĩngĩbangĩtwo gũka ĩthire. Tondũ ũcio rĩ, gũkira ki mahinda ta maya moru ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Ũcio nĩ verse 13. Atĩ tondũ ũcio rĩ, gũkira ki mahinda ta maya moru rĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Verse 14. Atĩ ta rĩu andũ magĩrĩirwo nĩ gũkira ki, matige kũhakwo, matige kũiya mbeca, matige kũhinyĩrĩria mũthĩni, meterere cira ũtue cira, igoti rĩtue cira na kĩhoto. Tuai na ngoro cianyu gwĩka maũndũ marĩa mega, no ti marĩa moru, nĩgetha mũtũre muoyo. Mweka ũguo, Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ o ta ũrĩa mugaga. Gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ugaga nĩ wendete Mwathani ta mabũrũri maingĩ ma Afrika. No ũkona ona makiuga nĩ mendete Mwathani, acio marauga nĩ mendete Mwathani, ũkona marahakana matarĩ na problem. Nĩ megwaka nyũmba na mahiga mecũhie na makũiya, nĩ megwĩka tũmaũndũ tũu tuothe twaigua. No maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ,
menai maundu maria moru na mwende maria mega onai waragania ni urarumirirwo magoti-ini manyu. Tari mundu ukiuga ni wa kanitha na keheta na Bible na ni maheni matheri igoti-ini, Ngai ndaikaraga atokite ku visit maundu macio na kurora uria megwikwo. Mundu ari kuhenania na kirikaniro kiria igoti-ini ni ethondekera cira wa uria agaka nyumba na ndagaikara, ni egekira cira uria ndikio onaga andu marikia nyumba nene ukona mathiko mekika andu makagona nyumba ino niwe urakaga ari hakuhi kurikia ona ni hindi araingiraga gwagithie tondu maundu maya ni makinyagira mundu ehitaga igoti-ini ukahenania tondu ni ukagia na thina thutha-ini. Mwene hinya wothe ri ni ekuiguira tha andu aria matigarite muoyo a nyumba ya Joseph. Nyumba ya Joseph ni kuga mundu waragia ma, mundu tangiteka gwika ungumania ona ena chance ya gwika, metagwo nyumba ya Yusufu iria itigarite mahinda-ini maya moru. Na muhari wa 16 kauga tondu ucio Mwathani Ngai mwene hinya wothe kuga atiri ni gukagia kiriro njira-ini ciothe, andu makarira makiugaga atiri uiya wakwai macoke mete arimi moke macakaya na andu aria moi kuina nyimbo cia macakaya marire. No waigua maundu maya mothe maciaritwo ni mahaki, magaciarwo ni wici, magaciarwo ni ungumania, magaciarwo ni guthii igoti-ini mundu akahakana cira ukaga gutuo na kihoto, magakorwo makimenereria ahunjia aria maragia uhoro wa ma, makagweta na maritwa moru muno, magetwa maundu moru. Ati icio ciothe ri nicio citumaga ati ona andu matikahota kurima ni gucakaya na njira-ini ciothe andu aria marathi magicomplain riu tugwika atia uguo niguo uiya wakwai ni kuga tugwika atia uria riu wacemania na mundu ehumbirite kanua rakuria riu ni ndiramenya nete gwika ni ndiwe guguthia atia. Na vari wa 17 ona migunda-ini yothe ya mithabibu ni gugakorwo na kiriro. Maundu macio mothe magekika tondu ni ngagerera kwanyu ngimuherithagia, uguo niguo Mwathani oiga. Muhari wa 18 kainyui aria mwetagirira muthenya wa Mwathani muri thina-ini ati gwakiriria Jesu gucoka ri andu ni makauga ni marenda Mwathani aria gucoka, reke Mwathani acoke ni twi ni aguka. No andu acio ni kai ni magakorwo na thina muthenya ucio ukamuguna naki. Muthenya wa Mwathani ugakorwo uri wa nduma ti wa utheri, ukahanana na ta mundu ukurira muruthi agwatwo ni nduba. No waigua thina uyu waiko thiku cia mwico cigithie gukinya nigetha mwico wa thi ukinye ati gukuhana ta ukiurira muruthi ihenya ucemanie na nduba o rimwe. Icio ciothe ciendaga kuria mundu, kana ta mundu wainuka gwake aingira nyumba ri enyitirira ruthingo na guoko gwake arumwo ni nyoka. Ugakinya nyumba ndoi mundu akinya nyumba anogete akinyitagirira ruthingo rwa gwake, nyoka igakorwo yume ruthingo-ini igakuruma. Muthenya ucio wa Mwathani ukarehe o nduma no ti utheri, ugakorwo ri muthenya wa kieha utari no utheri ona hanini. Verse 21 atiriri Mwathani ekuga atiri nethuire thiguku cianyu na nĩ cinjiragia ngoro. Mwathani augire ati akinya guka ni gugakorwo na thiguku nyingi muno, party celebrations, na nĩ mwe niguo kuhana thiini wa thi kwina thiguku nyingi muno. Wacha kwina thiguku cia Kikristo, kwina thiguku cia ndini cingi, kwina thiguku ona ingi ikiragwo maski ciana cia kwa ngoma, kuri thiguku ingi raumire oro riu witagwo Valentine, kuri thiguku nyingi muno. O waikaranga ukaigua hega thiguku kangi kero kaumira, andu magakena. Ino ni thiguku ya men's day, women day, thiguku cingihite. Nake Mwathani akauga atiriri nethuire thiguku cianyu, thikũ cia mwico. Ngai arauga thiguku-ini uria gwikagwo ni njiguite uru muno, ni njiguite uru ni thiguku cianyu na ni cinjiragia ngoro. Uri wathie handu ukona kindu kirenda gutuma utahike no ucoke ringi, nake Ngai ati thiguku ni cimuiritie ngoro muno na ni gucie nyingi. Wakorwo ni thiguku tene yakuga ati niwe waciarirwo, oi aka ni njohi yaciarirwo hindi iyo, ai aka ni waganu wa umaraya waciarirwo, ai
yani ugakora nginya tumuru turia tutaganaga twaganaga muthenya ucio nginya ukarigwo ne Jesu waciarirwo kana ni waganu waciarirwo thiguku ici cikairia Ngai ngoro piu akaira ngoro nikio murona maundu maya marathie ti mega mara ngigi ni ciukire mara ni gukire indo cia kunina andu mara nyamu ni ciumirire bara mara kiguo ni giukire mara githingithia ni giukire maundu maya mothe Ngai ni aragaria kwira andu ririkanai ndaugire niki kingituma ndehe maundu ta maya akauga thiguku cianyu ri hai cinjiragia ngoro ona mwandehera magongona manyu ma njino ici ni sadaka cia kanitha kana magongona manyu ma irio cia migunda ndimamukira ndiumbuia magongona ma thayu maria marutaga nyamu iria munoretie nona kuri andu Ngai akinyaga akauga nginya sadaka cia kanitha ndaracienda ta riu tutiramenya niki kurathire tondu thi ngima riu thina uria urokire no nginya kanitha cihingwo na niho tutwaraga sadaka riu ona sadaka iria tutigitie no iria cineanagwo kanitha-ini nangi no iria cia gutwara ukauga Ngai ni ndarehe sadaka ino mbere yaku ndirikana na andu akwa na muturire wakwa icio ciothe riu ni horie thi ngima na kuri mabururi maraugite matingihinga makanitha mabururi maingi ta matano thiini wa thi kana 10 othe riu mambiririe kuga ni mekuhinga ni marona thina uyu ni munene riu ri Ngai ndakiregire nginya magongona tutware kigongona-ini giake ati magongona maria manoretio ndaramenda verse 23 akauga thengeria nyimbo icio cianyu cia inegene akiuga nyimbo iria muinaga cia kanitha ri riu icio ni inegene koguo Ngai ni akinyaga handu akanoga tondu acio maraina nyimbo no aganu acio maraina nyimbo no raigua makihikania ringi mundu akaina rwimbo rwega rucio kaigua ni ahika ringi riu ritagwo riu inegene mundu akaina wega nginya andu makarira agacoka kaigua hurite mutumia wake makofi kuhura ukaigua rwimbo ruinitwo nginya ona wikarite ugakora kuguru gwaku kuguthithia ukauga ucio muini ni mwega ndakwira rucio gethikiriria arateire mutumia na ciana 3 atiga muthuri na ciana ona ungi na hika na niguo rainite rwimbo rwega Ngai ndekuhura bururi Ngai ndekugutha bururi ngundi thi tigwo rauga eheria nyimbo ndigucienda ni inegene ndikwenda kuigua migambo ya inanda cianyu keyboard uwe gambagio Ngai ako ndikwenda kuigua na nikio rona ni turahoreirio ginya inanda icio ni hamwe na hamwe uracigua riu inanda icio ni huru citiriku handu hoguo ri verse 24 rekei waragania utherere ta mai naguo thingu o ta rũĩ rũrĩa rũtahũaga angĩkorwo nĩ tũkwenda Ngai ende nyĩmbo citũ rĩngĩ etĩkĩre tũine rĩngĩ etĩkĩre inanda tũhũre ĩta gĩkĩ kĩragamba ũguo ngĩaria nginya ũkaigua Ngai nĩ arakena nĩ kĩnanda ũrĩa kĩragamba maandĩko makauga no waragania ũthererie ta maĩ waragania nĩ ikuĩte kũiganania andũ kwaga kũhinyanĩrĩria kwaga gũtunyana gutiga kuiya mbeca cia thirikari na mbeca cia andu na mbeca cia muingi na mbeca cia thini kwaragane kuiganane na uthingu naguo utherere ta rũĩ rũrĩa rũtahũaga nginya hunjia mahunjĩtie wega mundu arikia kuhunjia ukaigua nĩ aragĩire mutumia ũngĩ areta baby munini wa mĩaka mĩnini nĩkĩ gĩkũgiria Ngai ahore andu na mere mambe meherie nyimbo tekwenda gucigua tari gukirite iguru gutiri na nyimbo cirathi tena gukoragwo na nyimbo hingo ciothe micemanio ya nyimbo kila Sunday micemanio ya nyimbo kanitha-ini o wiki nyimbo mikawa-ini cirahorio ihinda na mundu akia ukaigua nikuo kurarwarirwo tari hari muthuri wi kuria murimo augire we kanitha yake ndekuhinga kwaya yake ni metikitie Ngai matiko ithe matiarwarire othe nginya na kanitha iria ingĩ ciagĩte na hinya nĩ ũndũ wake kũhingũra rĩ rĩrĩa ciaiguire nginya pastor nĩ akua rĩ ithe matirahingirie othe maramaka nginya kũrariga kaĩ Ngai ataragitĩra atarĩ mũndũ ũngĩtenda kwenda nyĩmbo ũcoke ũine rĩ mũrimũ ũngĩũka kaĩ ekũgiria ũnyitwo nĩguo ndeto nĩ nditũ mũno na itanarĩkia tondũ ndigũkĩenda gũgĩtũmĩra ndagĩka nyingĩ mũno rĩ nĩ ngwenda gũkwĩra rekei tũgarũrũke andũ a Ngai nĩ tũgarũrũkei ti kwega andũ a Ngai nĩ tũcenjie ũyũ nĩ Ngai ũraria
maundu maya mokite magakora andu. God is speaking. Rekei tugaruke, rekei twitikire Ngai acenjie maundu maria mari kuo, na nigwenda kumwira ringi rekei twitikire gucenjia. Ngai ni ukorwo hamwe na ithuĩ. Nigwenda kumuhoera na nigwenda kuhoera bururi witu ni undu wa maundu macio ndathoma maritu tondu ni tahandikirwo bururi witu hau. Bururi witu nguo niguo hana, na ithuĩ tũrĩ aini mũno na hunjia mũno na aruti wĩra wa Ngai mũno, no Ngai nĩ aroneka arathi aregete rĩu magongona macio kauga ndekwenda, na rĩu nĩ akinyire kuga ndekwenda nginya nyĩmbo, tondũ nao aini a nyĩmbo mamogarũrũkire mũthenya rĩ thaa thita, mageka maũndũ marĩa marĩ magigi mbere ya Ngai, mageka maũndũ ma kwĩrĩhanĩria. Mũthuri ũmwe nja ya kĩhiko na kĩoyo kauma, ndeto icio nĩ citurĩtie Ngai na citimũkenetie, na nĩngwenda kũhoya nĩgetha Ngai atũiguĩre tha na acenjie mĩonere itũ ya maũndũ. Ta rĩu ndĩraroga Amos 8 ndiũĩ kana no ngũkĩrora ndagĩka ĩmwe thaa ciakwa citanathira, atĩ Mwathani akĩnyonia kĩoneki thĩinĩ wa kĩoneki kĩu rĩ, ngĩona gĩkabũ kĩihũire matunda. Mwathani akĩnjũria atĩrĩrĩ, Amos nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, ndĩrona gĩkabũ kĩa matunda ma ndomoko. Ĩyo nĩ Amos 8. Nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ngũtomithia andũ akwa Isiraeli, na rĩu rĩ ndikwĩricũkwo arĩ guo njage kũmaherithia. Mũthenya ũcio nyĩmbo iria ikainagwo hekarũ-inĩ rĩ igatuĩka o macakaya. Ona Ngai akiuga atĩ mũngĩona ndambĩrĩria kũrega nyĩmbo, matũ ma andũ magarũrũ maigue matikwenda nyĩmbo ta icio, nĩ kũhĩtana kũhĩtanĩte. Ndakiuga ciimba nyingĩ igakorwo ciaraganĩte kũndũ guothe, igateagwo gũkirĩtwo. Ndĩronire ciimba cirateo nginya rũĩ iria-inĩ gũkirĩtwo ki, hatirĩ mũndũ ũrarĩra agatiga na mboresa, andũ magaikia nginya ciimba rũĩ iria-inĩ. Ũguo nĩguo Mwathani oiga, inyuĩ mũrangagĩrĩria thĩni na mũkananga arĩa matarĩ hinya bũrũri-inĩ. Iguai ũhoro ũyũ, mwĩraga na ngoro atĩrĩ, mĩthenya ya thigũkũ rĩ ĩrĩthira rĩ nĩgetha tũkendie irio citũ, thabatũ ĩrĩthira rĩ nĩgetha twambĩrĩrie gũthogorana, tũcoke tuongerere thogora wa indo. Ithuĩ ũguo tiguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene? Kĩndũ kĩrendagio ciringi 150 kĩrendio 500, tuongerere thogora wa indo, tũhũthĩre ithimi cia maheni na tũthũkie maratiri nĩgetha tũhenie agũri. Ratiri ya gũthimĩra kilo ĩmwe wa thimũ cio wa thimarĩ nĩ 3/4. Maũndũ maya ithuĩ tũma matũmĩte Ngai agĩũke auge atĩ nyĩmbo citigũcoka kũinwo ndigũcienda, na gũtigũcoka gũkorwo magongona yani kanitha nĩcikũhingwo, maũndũ maya mothe, na twendie mathuro ma ngano goro nĩgetha tũgũre mũndũ ũrĩa mũkĩa, nake mũthĩni rĩ tũmũgũre na thogora wa nyamũga 2. Nyamũga 2 nĩ kwa mũthĩni akaheo mbeca cingĩgũrwo nyamũga 2 akaiganĩra. Atĩrĩrĩ Mwathani owe Ngai wa Isiraeli nĩehĩtĩte akauga, nĩma ndikariganĩrwo nĩ ciĩko ciao njũru onarĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ thĩ nĩĩgathingitha na andũ othe arĩa matũũraga kuo manyitwo nĩ ihooru. Ndĩrathoma Amos 8 kuma verse 1, rĩu ndĩ verse 8. Bũrũri wothe nĩũkainainio no hane ta rũĩ rwa Misiri rwa Nairo rũkĩihũra na rũkĩhwa. Ndĩrona ũrĩa njũĩ cihũrĩte ta River Nile na kũrĩa Misiri, ndũĩ nakuo nĩkuo cicemanagia rũihũraga nginya rũgathiĩ rũrĩ igũrũ ta ngari ihenya itheri, atĩ nakuo tũkaihũrĩrĩrwo nĩ maĩ ũguo. Mũthenya nĩ ũroka na nĩndĩtũma riũa rĩthũe mũthenya barigici na bũrũri ũgĩe nduma kũrĩ mũthenya. Nĩ niĩ Mwathani mwenye hinya wothe ndoiga ũguo. Mĩthenya yanyu ya thigũkũ ngũmĩgarũrania ĩtuĩke mũthenya wa macakaya, gũtigũkorwo thigũkũ rĩngĩ. Mũthenya wa thigũkũ nĩ ta macakaya, gũtirĩ mũndũ wĩ thigũkũ-inĩ. Nyĩmbo cianyu cia gĩkeno ndĩtue cia kĩeha, nĩngatũma mwenjwo mĩtwe yanyu na mwehumbe mbegũ cia makũnia njohero-inĩ cianyu. Inyuĩ na inyuĩ mũtuĩke ta aciari maracakaĩra mwana wao wa mũmwe. Mũthenya ũcio ũgakorwo mũrĩ mũrũrũ o nginya mũthenya waguo. Rĩu Ngai arĩ kũrakara kuoneka maũndũ marĩa maroneka. Maũndũ ma shaitani marehete, no Ngai nĩetĩkĩrĩtie moke tondũ nao andũ nĩ mamũthakĩire. Marahunjia hwaĩ-inĩ makanyua njohi, makaina nyĩmbo cia kũgoca makĩrũgarũgaga makiuga tũgoce watheru. Hwaĩ-inĩ mũndũ akarara kwa mũtumia ũngĩ, mũndũ akaina wega, hwaĩ-inĩ agatiga mũtumia wake akoya ũngĩ.
ego niki gikugiria ngai ainainia thi na inainia ri ni uramenya ni arainainia utige gutheka ucakae urire tugarurukire ngai icio nicio ciugo ciakwa muthenya wa muthi rekai tuhoe mwathani ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni andu aria mathikiriria ndumiriri ino na aria makamithikiriria ona rita ngai mahingure maitho mone kiinaino ni kiambiriirie nigetha ngai augie atiriri ndarakenio ni maundu maria makoretwo magikwo ona maritwa riake ni tondu uria andu maikarite uria mahakanite uria mahinyaniriirie ngai ni ndahoya uigue ihoya riri na ugarure mundu wothe wathikiriria ritwa riaku rigoco thiini wa Jesu Kristo ni twahoya amen. Amen and amen. Woi. Ndikuongerera undu tondu ni mahitia kuongerera no mwathani arotuiguira tha twirwo uhoro uria twagirire gwika ni gukira ni ihinda ria kwirora o mundu muru na mwari wa ithe witu na nigetha twiririre ngai uyu message iyo ni a call to repentance. Rĩu andũ aingĩ mũno maranjũria Archbishop Harrison Ng'ang'a athoma Amos 5 kũrutia mũhari wa 10 gũikũrũka ũguo na Amos 8 kũrutia mũhari wa 1 gũikũrũka ũguo thiĩ cokerere wĩthomere we mwene Ngai arotũririkana na atũiguĩre tha woi especially ithuĩ aini ona atungatĩri na nĩwĩona kiugo gĩtheru kĩngĩ kiugaga judgment ĩkambĩrĩria kĩgongona-inĩ. Ngatho cia mwanya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a nĩ ũndũ wa kiugo kĩega na gĩthaka gĩa gũtũririkania woi tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha maũndũ marĩa matũkorete thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai agĩe na ihinda rĩa gũtwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩ mweri mwerũ na angĩkorwo nĩ grace ĩno ya Ngai nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ no nginyagia mwathani atũteithie tũgĩe na waragania tũtuĩke andũ mekũrũngĩrĩria mĩthiĩre yao twende maũndũ marĩa marĩ mama o ta kiugo gĩakorwo gĩgĩtwarĩria rũcinĩ rwega na tũthũre maũndũ marĩa moru nake Ngai watha nĩ gũtũiguĩra tha na tũhonerie nginya bũrũri witũ. Ũcio warĩkia kũgayana na ithuĩ kiugo gĩtheru kĩa Ngai gĩtagwo Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a nĩ baba ahete gĩtĩo mũno na nĩ baba ndĩtĩagĩra nĩ tondũ reke ngwĩre nĩ baba mwega tondũ ndarĩ itherũ nĩ ndarutire wĩra wakwa na ngiuga ũrĩa harĩa twakinyanirie hĩndĩ ĩyo ya gũtuĩka nĩ ndahika Jesũ arotũiguĩra tha na atũteithie and I thank God nĩ tondũ ũrĩa arũgamire na niĩ Ngai witũ aromũrathima na atuĩke wa kũmwĩka wega tiga nĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nokorwo ndingĩrĩhathikarĩire na ndingĩrahunjia no nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na gũikara wĩ such a father ũrĩa ũramenya rĩrĩa kũrĩ kũũru ndakũhithaga agũkenia atekwĩra nĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kwega nĩ akwĩraga nĩ ũthiĩte wega no kwarũra nĩ akwĩraga njĩra ĩyo gereire ndĩgũtwara ĩgũkinyie. Ngai witũ arotũigĩra ndungata ĩno yake amĩtũrie tũtũre tũnyuaga ho tũtũre tũtahagia. He is a very good family counselor na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũra rĩgocagwo. Ndũgatungĩte na kanitha wa CFF nĩ ũkoragwo rĩ presiding Archbishop wa makanitha mau mothe ma CFF handũ marũma na nĩ baba ũrerete ciana nyingĩ ciana ngĩtĩĩra ũmũthĩ na andũ ona angĩtuĩka nĩ athiĩ retire ndangĩcaya nĩ tondũ nĩoĩ tuone nĩ tũingĩ mũno tũngĩmuma na thutha na thome tũmwĩre dadi nĩ warũgamire naniĩ nĩ wandirĩrĩire nĩ wetĩkĩrire ngũrange kwagĩa na ihinda rĩa kũhĩtana ndwathinĩkanirie. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a ũgeithirie mam ũgwĩtwo Lucy Harrison geithirie twana twaku na ũgeithie kanitha wothe at large na Ngai witũ akũrathime. Thank you so much nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩega ũguo ona mahoya mau arĩkia gũtũhoera na nĩ ũĩ rĩu angĩkĩhoya niĩ ndingĩhota gũgĩcoka gũtumũra kanua nĩ gũgĩtana rũcinĩ rwega. Nĩ wega twĩtĩkĩrie kiugo kĩu gĩtũkue o mũndũ eite mũcemanio rũcinĩ rũrũ rwega. Ndĩrona andũ aingĩ makiuga niĩ ndirĩ ndathoma hau nĩguo gũthiaga na nĩkĩo mwathani egũgũthagathagĩte nĩgetha nawe wĩikare mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
na nigetha wĩiguĩre ũguo na nigetha ũmenye mĩthenya ya thigũkũ nĩ mĩnini. Ũyũ ũhoro wa rwĩmbo nĩ twehereirio nĩ ũndũ wa gũkorwo ona ithuĩ tũracina rĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ hena gathĩna.